ndaikia ritho nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ndwĩhe ũcio ũngĩ high five ũmwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigua kiugo. Ndũngeithia ũmwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigua kiugo. Amen. Hallelujah. Okorwo nĩ ũrahũra rũhĩ, hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Give the Lord a mighty hand clap. Pigia Bwana makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oya moko maku na iguru. Yes. Ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho. Lekabo shitala bagana. Were it not for the mercies of God, were it not for the mercies of God, we would have been consumed. Tiganetha cia Ngai rekaraba boyanda. Era Ngai ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Talk to God. Oh, we give you praise. We honor you, Jesus. We adore you, mighty one of Israel. Oh, Sharabahanda, Rekaboshita Labaganda, Kerabaganda Rababozaya. Oh, we give you praise, Lord. We honor you, Jesus. Inua mikono yako vizuri. Imekata. Hallelujah. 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 Baba, katika jina la Yesu, netwanyiha nigetha tuigue kuma kuri we. Yes. Twahoya Mwathani utwaririe. Yes. Reke kiugo giaku gitutongorie. Yes. Reke utheri waku utwarire. Yes. Mwathani no tuhe direction. Yes. Twagucokeri ngatho ni muthuri wi guku. Yes. Ni mutumia ni muiretu. Yes. Ni mwanake na mwana. Yes. Mundu wothe wi giikaro giki. Yes. Ndahoya iguru rimuririkane. Yes. Ari othe maratwirorera. I want to say to you, yes, distance is not a barrier. Yes. Connect with us. Yes. Na Ngai witu no egukurathima. Amen. We uhinyererekete ngoro. Yes. We utete mwihoko. Yes. We ukinyete muico. Yes. Etikia Ngai utuku wa muthi. Yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hurira Jesu ruhi. Hurira Jesu ruhi rwega. Hallelujah. Amen. Negwenda ugeithie ucio ngimuriganeti umwire Jesu ari hamwe na andu ake. Yesu ari hamwe na andu ake. Hallelujah. Garurukira ucio ngi umwire Jesu ari hamwe na andu ake. Hallelujah. Amen. Jesu ari hamwe na andu ake. Ari hamwe na andu ake. Jesu ari hamwe na andu ake. Jesu ari hamwe na andu ake. Amen. Hallelujah. Amen. Riu no tuikare thi Yes. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nĩngwenda kũgeithia eroreri aitũ othe a Inoro TV, Inoro FM, ndĩmere nĩ ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani Hadio, na Jesu nĩ Mwathani. Ngoro yakwa ĩna thayũ, ona ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndĩracokerie Ngai ngatho nĩ mũthenya ũyũ twabangire, nĩ tondũ Ngai nĩetĩkĩra kũũkinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njokie ngatho kũrĩ TV station ya Inoro TV, Inoro FM. Njokie ngatho kũrĩ Gatha Wanjikũ wa Gĩtonga. Tũhũrei rũhĩ. Hallelujah. God bless you so much. Ngai akũrathime nĩ gwĩciria synagogue na gũka gũtũgenera na njĩra ya magegania. Hallelujah. Njokie ngatho nĩ tondũ kũu nĩ kũrĩ ngatha nyingĩ. Kwĩna ngatha ĩngĩ, ngatha ndĩĩte, ngatha mũrata wakwa, mũndũ mwende, Wambui wa Mũturi. Hallelujah. God bless you. God bless you. Nĩndakena. Amen. Na rĩu njokie ngatho kũrĩ ndungata cia Ngai iria ciĩkinyĩtie gĩikaro gĩkĩ. Kũnyiha ndĩranyiha nĩ tondũ wa kũmuona. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrona ndĩna bishops, ndĩna reverends,
ndina apostles, ndina pastors, ndina reverends. Tutimahurire ruhi rwega. Tutimahurire ruhi rwega. Hallelujah. Hallelujah. Ngai amurathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ngũmũhe ihinda no mũnjĩtĩkĩrie hunjie. Ndarĩkia kũhunjia ndikũmũtenyeria. Nĩ ngũmũhe kamweke mũtũgeithie na mũgeithie kanitha. Ithe iti wega ũguo. Nĩ manjĩtĩkĩria hunjie nĩguo. Yes. Nĩ wona ma bishop no mũhaka ũkahoya rũtha. Amen. Bishop Munga hunjie. Aya. Ben wa megate nĩ wauga hunjie. Aya. Eka ihujie. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki gĩa kũgĩa na mĩtambo ĩno ya Inoro gĩaciarirwo nĩ tondũ wa ngatho. Amen. Nasifiwe. Amen. Gĩaciarirwo nĩ tondũ wa kwenda gũcokia ngatho. Yes. Ngĩigua ngoro-inĩ yakwa nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ngatho. Bwana asifiwe. Tondu nĩ kwaragio maũndũ maingĩ. No ũgakora ũndũ ta wa ngatho ndwaragio tondu andũ nĩ moĩ kũhoya, nĩ moĩ kinya gũtũma na wĩra wa mahoya, nĩ moĩ gũtũma intercessor mehinge, ona methe Ngai mũno. No gwakinya nĩ ngatho andũ makariganĩrwo, na Ngai agĩkĩra mũrigo thĩinĩ wakwa kinya wa kwarĩria bũrũri ũhoro wa ngatho. Bwana asifiwe. Kinya bũrũri kwarĩria ũhoro wa ngatho. Tondu kuria Ngai aturutite nikuo kuraihu. Kwahotekeka he mundu wagite kuona wega wa Ngai, wagite kuona uria Ngai ekite. Bwana Yesu asifiwe. Oguo tuko wa mothe ni wa gucokia ngatho, ni wa kwira Ngai ni wega, ni tondu ni akoretwo ari mwihokeku, ni akoretwe munene, na kwahoteka kwi mundu uroria apostle arauga Ngai ni mwihokeku na iguo guthukire. Tera jirani ni kwega. Ni kwega fiu. Bwana asifiwe. Ni kwega. Hallelujah. Tondu ngatho ciambata nake Ngai akaharũrũkia ciama. Hĩndĩ ĩrĩa ngatho ciambata nake Ngai agathi na mbere na gwĩka. Ngai agathi na mbere na gũthondeka. Ngai agathi na mbere na gũtura njĩra. Na ĩyo nĩyo topic yakwa, gũcokeria Ngai ngatho. Ira ucio muriganĩtie nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩririkani atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gũcokia ngatho. Ta nĩ tũthomerwo ibuku rĩa 2 Chronicles 5:13, na no nyende njetherwo Biblia ya Gĩkũyũ na watazamaji wale hawasikii ni kusikia au ni kuelewa. Nyinyi ndio Waswahili. 5:13. Maũndũ ma matukũ ma tene 5:13. No ni 2 Chronicles. Second no ria wonete athome okorwo wina Gĩkũyũ. 5. Tuthie. No wamiona muhunjia. 5:13. 5:13. Maũndũ ma matukũ ma tene 5 mũngari wa 13. Thoma. Yake ndĩrĩ tondu ĩnyitanĩte kuma 10 tarora harĩa ĩtiganĩire. Kuna mahali Biblia huwa inashikanisha kila kitu. Yes. Na gũgĩkinya atĩ ambĩrĩria hau. Kana na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa othe marĩ ho. Gũtabarĩra gĩkundi kĩrĩa moimĩte nĩ meyamũrĩte magetheria. Nao Alawii othe aini a nyĩmbo marĩ ho mehumbĩte nguo cia gatani ĩrĩa njega. Aini acio marĩ Asaf, Heman na Jeduthuni, ona andũ a mbarĩ ciao. Nao Alawii makĩrũgama na mwena wa irathĩro wa kĩgongona mena
mena thani iria ihorithanagio ikagamba inanda na gita na hamwe nao hari athĩnjĩri Ngai 120 mahuhaga turumbeta nao aini othe mainaga makigocaga na mugambo umwe makihuhaga turumbeta na makihurithagia thani iria ihurithanagio ikagamba o hamwe na indo ingĩ cia kũina nacio mainaga atiriri gocai mwathani tondũ nĩ mwega utugi wake ni wa tene na tene na riri rĩrĩa athĩnjĩri Ngai meherire hekarũ-inĩ itũ rĩkĩiyũra hau hekarũ-inĩ guothe naguo riri wa mwathani ũkĩiyũra kuo hekarũ-inĩ guothe o nginya athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere gũthathaiya Bwana Yesu asifiwe. Na hau niho ngwambĩrĩria kiugo gĩakwa. Biblia ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩyo magĩũka hamwe athĩnjĩri Ngai arĩa mahũraga inanda, arĩa mahuhaga turumbeta, arĩa mainaga, arĩa magocaga, magĩũka hamwe. Na rĩrĩa mokire hamwe makĩaria na mũgambo ũmwe, makĩgoca Ngai na mũgambo ũmwe, na Biblia ĩrauga gocai Ngai, ũguo nĩguo moigire, tondũ nĩ mwega, no tugi wake nĩ wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo moigaga atĩ gocai Ngai tondũ nĩ mwega, no tugi wake nĩ wa tene na tene. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mamũgocaga riri wa Ngai ũgĩikũrũka, itu rĩa Ngai rĩkĩharũrũka, kinya ahunjia na athĩnjĩri Ngai arĩa mainaga na arĩa mahũraga inanda makĩremwo nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Makĩremwo nĩ tondũ wa riri wa Ngai kũharũrũka. Ĩro ũcio mũrigaine nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wagoca Ngai, hĩndĩ ĩrĩa watambũra Ngai no. Yes. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ gucokia ngatho rĩ nĩ atĩa gwĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Namba 1 ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka andũ a gũcokia ngatho, Ngai arekagĩrĩria ũnene wake ũrĩa ũkoragwo matu-inĩ, ũgoka ũgaikara hamwe na andũ ake. Tũrehaga ũtugi wake kuma matu-inĩ tũkaũrehe gũkũ ũgaikara hamwe na ithuĩ, tũkambia kũigua wega wake nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Nĩ maita maigana ũgereire mathĩna ũkaga kuona hinya wa Ngai na kũrĩa Ngai anakũruta. Bwana asifiwe. Tero ũcio cenjia mahoya, ambia gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho gũtũmaga Ngai oke aikare hamwe na andũ ake, gũtũmaga Ngai oke akarehe wega wake hamwe na ithuĩ. Namba 2, hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka andũ a gũcokia ngatho, Biblia ĩroiga atĩ gũcokia ngatho kũhingũraga mĩrango ya ciama. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mehaha marauga niĩ ndiĩ I don't believe in miracles. Kwĩna andũ megũkũ marauga niĩ ndiĩtĩkĩtie ciama. No gũcokia ngatho kũhingũraga mĩrango ya ciama. It unlocks miracles in a person's life. Ũngĩenda gũtembea wĩ mũndũ wa kuona ciama cia Ngai na kuona ũnene wa Ngai, tuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho. Amen. Tuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho. Ũndũ ũmwe niĩ ndĩrutĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndĩrutĩte gũcokia ngatho, nĩ ndĩrutĩte kuona Ngai kinya kũrĩ andũ arĩa angĩ othe maramũcaria makamwaga. Kũu nĩkuo njugaga nĩ ndĩramuona, kũu nĩkuo njugaga Ngai e gũkũ, Ngai e haha. Bwana Yesu asifiwe. Ndarora ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ othe monete nduma, niĩ nĩ hingũraga maitho ma kĩroho, ngambia kuona Ngai, ngambia kũruta ũira, ngambia gũtestify, ngambia gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩkũrora nĩ ũndũ ũrĩa wĩtĩkirie akona ta wakĩgire. Tero ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ mũkĩgu, ndĩ mwĩtĩkia. Yes. Rĩu thĩna witũ twendaga gũikara ta tũrĩ acanũku wajanja. Ujanja haitakupeleka. Ambia gũcokia ngatho. Ambia kwĩra Ngai nĩ wega. Hatĩka-inĩ ĩno ndĩragerera ndirĩ wĩra mwaka mũgima,
twi mweri wa mugwanja no Ngai to ne umenyereire ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia Ngai ni ndagutia tondu wina mubango mwega iguru riakwa ukona undu munene wa gucokeria Ngai ngatho tigutindo gicomplain riu aria nao mathikitwo mekuga atia angikorwo we wi muoyo na ni ura complain Bwana Yesu asifiwe. Amen. A life of thanksgiving unlocks miracles. Amen. Whether kuona siama, adapt the life of thanksgiving. Amen. Thanksgiving yere hakinya kindu gitagwo multiplication. Aya. Kambereria kuona Ngai agika maundu manene. Ni tondu tha ciothe wina undu thiini waku uracokeria Ngai ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Na ni njokageri Ngai ngatho ni aini tondu kwi rwimbo winaga njigua ni kwanja njigua nyine rwimbo hindi yo ni kuru gutire njira andu othe marona nduma Ngai agekira rwimbo nie ni nyonete utugi wa magegania uria mwathania ndugite naguo na nokio ndigati kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire mwathani nimenyete ni utuganaga na ni uriaga riemeterera. When you have that attitude, nothing is impossible. Nothing is impossible. Gutire ngome ngirugama mbere yaku gutire uthamaki ungirugama kinyume nawe. When you understand the power of thanksgiving, ugathie up front ukeraga Ngai ni wega ni ndamenyerire kwiyumia na kwiyitikira hali ciothe kama ni kubaya mimi kwangu ni kuzuri because Mungu amenipatia platform ya kuonania hinya wake na kuonania uhoti wake. Ndio gwikuru muno iyo ni platform yakwa ya guprovera kerende ati Ngai ario biashara-ini ya gwika maundu manene ario biashara-ini ya kuringa ciama. That is my opportunity to prove to you that he is still God na ndari aratiga gwika maundu manene. Ucio niguo wira wakwa. I know muturire wa gucokia ngatho na kwaga kunuguna iro cio ngi kunuguna kinya mundu athie kuhoya oguo ni uiguaga kuna watu kwi andu kinya kihoya oguo ndari amenya no muthi ni ngwenda gukwa Ngai ndacokagia manuguno acokagia mahoya cokagia mahoya. Mwathani ni wega tondu ndire ngari mwathani ni wega tondu ndire ngari na ni njui no we uheanaga na ndutumiraga kimenyano. Mwathani no ukahe no gakorwo na ngoro njega na ngoro theru no karathima andu. Ona asifiwe. Ahunjia Ngai akuhe acirika anoru wega no akimona tiga kuigua uru no tiga kwenda kuhuthira indo ciao. Marathime wone Ngai agikurathima. Marathime, bless them. Marathime aria ciugo njega ona riria wi wika wihithite iraga Ngai ng'ania murathime mwike wega muirigire. That's how you attract. Uguo niguo hingura mirango yaku ya kurathimwo no ti kuigirira andu kamuiganania ati gutiri ukangira kamuiganania gutiri mundu ukangira gutiri mundu ukaneneha kungira gutiri mundu gathi kuraihu kungira. No, bless people wenda guthie kuraihu twika mundu wa kurathima andu. Ona muciari wenda gugatwika mundu munene ukuru-ini waku rathima ciana. Bless them properly. Tia kurora ciana imwe anga itwitwo guku icio ndiendete ici ingi ni nyendete uyu niwe unjukagira na buti ihuritie indo uria ungi ndoka na kindu riu ni watwikire wa kubagua. Bless people
kindu ndirutite ngoro-ini yakwa. Bwana asifiwe. Ni kugia na ngoro ya gucokia ngatho, a thankful heart. Bwana asifiwe. Na gukenerera andu. Uria jirani, we ni ukenagirira andu. Ni ukenagirira andu. Kana wonaga andu kaira. Ukaiba. Toria jirani waiba ke. Waiba ke. Riu tondu mundu ni arakire kanyumba, riu he mundu muibu. Ungi ni aragurire gakari, kwe mundu muibu. Ungi ni aragurire, ni arahikanirie, he mundu murwaru. Riu ri urendaga atia? Mundu acemani na rubaru rwake ndukwenda. Excuse me. Riu na nduri urahikania, we ni ukahikania kweli, waigua wiru uguo? Waiba ki? Cokia ngatho tondu ucio ni areherire kiharo. Riu we niwe wikuo, riu ndangicoka. Cokia ngatho tondu ucio ni araumire kiharo. Riu ucio ndangigura ngari njeru. We niwe riu ukugura. We niwe ugwaka mucii. Ithe we ndarakire nyumba. Umenya arakire riu fashion iria nguru. We ugaka new fashion. Ugaka njega. Ugaka thaka. Ugaka mwako mwega. O mundu na season yake. Bwana asifiwe. He andu mathire kundeherera competition. Ngimarora uguo uria marandehera competition. Kwenda kunyonia nie ndi failure. Tondu maundu makwa matirathie wega tao. Mathina makwa ni maingi. Makienda kunyonia failure. Muthenya umwe ngiuga ngumwikira square, ngumuhe statement imwe tu. Imuige hari hamwagiriire. Muthenya umwe tukiaria. Ngira umwe tarora. We wina miaka 60. Ndina 40. Kwoguo ndigetie 20 ngukinyire uria Ngai anginjikira miaka iyo 20 ega overtake yo. Akiriguo akindehera kunyonia riu we ni setodi ni ekite na nie ndire ndireka. Ariganirwo ndina miaka, ndina hinya, ndina Ngai, ndina uria ndihokete. Ndina uria ndihokete. Agacokera ringi. Nie ne njui gucokia ngatho. I know. Maica ma gucokia ngatho matumaga Ngai ahingure fairo. Atarahinguraga yaku akamehingura ringi. Ngai agagucaria, ugacario kuma kuraihu. Ugacario. Ndurire ikenda gwitanio nawe. Riu mathina maitu ni gutinda tugithingiriria andu. Na rikoro wa Mbui. Riu wa Mbui mano andore. Ui wa Mbui no anyende. Wa Mbui ona no andore meri. Tathikiriria mundu uria utangiarorirwo ni nie gutie mundu ungiandorire ona omwe. Wanjiku gutie mundu ungiandorire kuhunyukira haria gikomba guchapa guchapa fio guchapa. No witigire Ngai. Amen. Witigire o Ngai. Ngai uria nyambararagia na nduire njokeirie ngatho ni tondu wa kumenya. Tondu ona ndaga kumenyeka ni andu ni ndamenyaga we ni anjui. Ona ndaga ritwa ni ndamenyaga we ni anjui. Ucio ni anjui. Ucio niwe wina muturire wakwa. Ucio niwe wina mafu yakwa. Hindi yo ndeciragia ndi muchapu muno. Hindi yo hindi twachapa we. Hindi kuomite we.
hĩndĩ ĩyo nake nĩguo anjĩraga njeterera tondũ ihinda nĩ rĩroka. A time is coming. Amen. Ihinda nĩ rĩroka. Koguo ũrauga ndũĩyo nĩ ũkamenyeka. Amen. Nĩ ũkamenyeka na nĩ ũkendeka. Ndũgething'ĩrĩria tondũ favor nĩ ĩgakorwo ĩho. Ndũgething'ĩrĩria, ũgathiĩ tu wĩtĩkĩrĩke. Mũthenya ũmwe tũgĩcemania na Wambui ũyũ ngoro yakwa ĩgĩthiĩ pa na yake ĩgĩthiĩ pa. Kumagia mũthenya ũcio twamenyanire atĩ ona no ũririkane. Yeah. There is favor. We are walking in favor with God and with men. With God and with men. Iyo yaku ya God ikari ndiri mundu ri. Iro cio ngi no muhaka gucenjia. No muhaka wendwo ni Ngai na wendwo ni andu. He ndendetwo ni Ngai ndionaga andu ta manginyenda. Joyce, unakumbuka? Na nĩ we ũyũ. Siaririkana ũrĩa twendanire. Tulionana tu mara moja na Joyce. Ngoro yakwa na yake ikiuga pa. Na nĩ celeb hĩndĩ ĩyo kwanja ndĩrathi kũra YouTube atĩetagwo ndiamũĩ. Rĩu ndaiguire etagwo Joyce Rongo ngĩthi kũngungu. Ngĩkora nĩ star nĩ nyota. No ĩranyenda. Ngiuga Ngai akĩrĩ mwega. Hallelujah. Yeah. Thanksgiving ehingũraga mũrango. Because thanksgiving is the will of God upon your life. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Ngai atũmbe nĩgetha tũtũre tũmũtĩithĩtie, tũtũre twambararĩtie rĩtwa rĩake na tũtũre tũmũgocithĩtie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte atũhe mĩhũmũ nĩgetha tũmũgocage. Atũhete mĩhũmũ tũmũgocage na tũmũgocithagie. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũkiuga ũmũthĩ akorwo ũguo nĩguo Ngai angĩenda uge. Ũrĩa ũngĩaria ũmũthĩ ũkorwo ũngĩaria ũrĩa Ngai angĩenda warie. Niĩ nĩ ndĩthikagĩrĩria ngoria atĩrĩrĩ, ũguo ndauga rĩ, Ngai no ende njuge ũguo. Ngai korwo nĩwe ũgũtuaga cira ũyũ rĩ, angĩaũtua ũũ. Because I am a mouthpiece of God. I want to do what God wants me to do. Ngĩthiĩ kwaria njarie ũrĩa Ngai angĩenda njarie. Ndue cira ũrĩa Ngai angĩenda ndue cira. Ũrĩa angĩenda njĩke mũndũ ũngĩ ũguo njĩke ũrĩa Ngai we angĩenda gwĩka. It's not about me. Bwana asifiwe. It's not about us. It is about him who called us. Hallelujah. Nĩwe ũcio Ngai ũcio ũkire gwetha ũtukũ wa ũmũthĩ. It is about him. It is not about you. Mahĩtia maitũ twendaga tũgocwo. Ngumo na ũgoci icokerere apostle. Ngumo na gĩtĩo imũcokerere. Job nĩonire hatari akiuga mũtikangoce. Mũnyũmbi ndakangĩre nĩngũkua mwangoca. Mũtikagerie. Nĩ ngumo na ũgoci icokerere ũ? Cokerere Ngai. Ngai nĩ ahũthĩrĩte gwĩka tũmaũndũ we. No tũmaũndũ tũu nyendaga tũkorwo twĩ niĩ na Ngai. Ndiendaga tũkorwo na andũ. Tondũ andũ maingĩra gatagatĩ megũkũgoca kinya ũgĩrwo. Bishop, andũ magocaga mũndũ akagĩrwo. Haya, Ngai ndacĩaga ngurũrĩ na mũndũ. Andũ aya mangĩkũgoca Ngai nĩ akũgĩra. Ndũkanetĩkĩre ona tũmaũndũ tũingĩ ndũkamerage. Tondũ megũthi makĩhu apostle nĩ mwega. Apostle ekaga. Macenjanie Ngai nawe. Handũ ha kuonaga Ngai monage we. Rĩu gwakinya hau Mwathani nĩ egũkũgĩra. Nĩ agũkũgĩra. Na nĩ gũkainwo karwĩmbo ka mathiko. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona. Na tondũ wĩ mwĩtĩkia rĩ ũgakiumagara. Bwana asifiwe. Thanksgiving. Bwana asifiwe. Amen. Thanksgiving is the will of God for your life.
Bwana asifiwe. And thanksgiving is very prophetic. It is prophetic. Nikio tuinaga rwimbo ka tugacokeri Ngai ngatho maundu matari mekika. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire. Mwathani nimenyete ni utuganaga na ni uriaga ria metere. Ndiratara irathimo kimwe giake ngona Mwathani na nokio ndigatiga kuga uri mwega ni wagiriire ni wagi. Mundu akiina rwimbo ruu ukoragwo gitara maundu matano matari marekika, no tondu ni uwe manekika mangi ukambia kuina rwimbo ukambia kugoca Ngai nigetha acoke na thutha aririkane. Ngai uyu ni wa kuhakwo. Ni kuhakwo ekagwo atia? Akagwo maguta, akagemio, agathondekwo. Mwathani we munene, gutiri ungi tawe. Mwathani ni njuwi, ni utugaga aria mehoka, aria magweterera, ukamuhaka na ciugo njega na maundu mega. Ngai ni aramenya uria ureka. Ngai ni aramenya uyu uri niki kiramuthumbura. Riu ahakiri ogwo wothe to ne ndangirigana. Ukaigua uga ni agitwarirwo. Ugakora ni cioka to ni umenyire njira ya gwika atia matuini ku attract presence ya Ngai na ku attract Ngai okiririe giti acemanie nawe. No nginya umenye kinya uri aragia nake. Ni kuri kamurango ga thutha karia mundu ahuthiraga agithie kwi Ngai. Ungienda kurumirira muraini raini iria irathi kwa Ngai kuhoya indo ni nene ni ndaihu na ndiumite haha igakinya ni muru iumite guku igakinya Amerika igathie kundu gwetagwo Shire ona kuu kuria hoi igathie na kuu wendo uyu na oyo guku raini ya andu aria metereire Ngai eke ni nene muno. No muhaka wiyurie itondu raini niguo inene ngugerera kariku ga thutha niguo kabakdo ga thutha. Bwana asifiwe. Ungienda kugera ga thutha menya uri aragiria Ngai to ciugo iria urihuthiraga no uri urithia mbere yake. Ndugathie ta yangi ya uthi ta yangi ugutinda raini-ini angigakinya Chire angigakinya kuu raini ingigakinya he muthenya twathinite ndathinite ngathina ngikora thiete kundu kwi muhunjia kuhoerwo ngiara raini. Riu raini iyo kiroto-ini yari nene muno, yari nene na nikio ndamenyire ona kwa Ngai raini niguo igana ni ndaihu ni ndaihu. Uthia Amerika ugakora andu no metereire Ngai na andu aguku meciragia makinya Amerika gutire gweterera Ngai tini makinya niguo. Riu ndari raini-ini na yari ndaihu muno kiroto-ini niguo. Riu nie ngirigwo atiri na twari na redia kiroto-ini maundu matiari mega kwari kuru kwari kuru. Riu ri raini yari ndaihu muno. Okay, muhunjia arugamagirira Ngai twari kwa Ngai raini-ini no raini yari ndaihu muno. Riu ndi hau ngiuria riu raini ino ri tugwika atia? Ino ni turikinyirirwo tugwika atia? Riu ndi hau ngiuga woi Ngai Mwathani nduturirikane. Riu muhunjia Ngai agikimuhutia ngiona oka riu na thutha handu ha kwambia na mbere agiuka na thutha akinjitia fairo yakwa ngimunengera ngimunengera fairo yakwa na ihenya ngicoka ngimwira ndiuma ika nyuma na redia ngigucia redia na fairo yake ngimeneana tugicugurike ngiona ntwacuguri na Ngai ni atucugurikiire redia ma Ngai ni atuonekanire. Orerai Ngai witu ruhi
Hallelujah. Amen. Yeah, no muhaka wĩyũrie nĩgetha nginyĩre ngoro ya Ngai na ndĩmĩhutie atigane na raini ĩno oke mwena wakwa njagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. No muhaka ũmenye ciugo iria ũramũhũthĩrĩra ũrĩa waragia na Ngai ũgĩthiĩ na bara kinya rĩrĩa wĩika kwĩ andũ me ngari-inĩ marĩa aika no kũrumana nĩ arumani mũno. Bishop Elizabeth mũndũ arokũhĩngĩca ngari-inĩ bara ũigue ndeto iria ũkũmũruma na wĩ gĩcicio-inĩ thĩiniĩ na rĩu ũmenye rĩhia rĩu weka wĩ wika rĩu no ũkarĩhio nĩ Ngai. Nĩ example ti Elizabeth Bishop nĩ kuga ndauga ũngĩkaruma mũndũ wĩ handũ na ndaigue nĩ wamũruma rĩhia rĩu no ũkarĩko. Ũngĩenda kũrumana na ndũkanarĩhio hingũra gĩcicio ũrumane nawe ũru waruma ũhoro gathira ndũgakora rĩhia rĩu matu-inĩ rĩathirĩra kũ o gũkũ eni rĩathirĩra gũkũ. Rĩu andũ aingĩ matindaga makĩruma andũ na ngoro mehia mau mothe no ũkamakora kũ magwetereire. Ũngĩkenda wega kũrumana ruma mũndũ aigue wamwĩta ngoma nake agwĩre we nĩwe nene akwĩra ũguo ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira mũgacoka inyuothe mũgathi mũkahera. Rĩu we warumana ũrĩa ndanamenya nĩ mũrume kwoguo ũhoro ũcio ũrĩ rĩera-inĩ ona wahera ũhoro ũcio ũrĩ rĩera-inĩ ũgwetereire guo ũhoro ũcio ũrĩ rĩera-inĩ ũgwetereire. Ũguo kwĩ andũ magakinya matu-inĩ mehie ũrĩa wanaruma andũ ũkĩmakombaga ũguo ũkĩmanyiraga ũguo kwĩ andũ matu-inĩ magakora ndeto hau imetereire. Ũrĩa ũiguaga Bibilia kiuga sinema itatolewa niĩ ndĩkinya ndĩika nĩ njugaga nĩ ndirikanaga nĩ kũrĩ thenema ĩgeka atĩa thenema ĩkarutwo. Bibilia yuga sinema itatolewa kwa watu wote Naigua kuna sinema itatolewa. Hiyo sinema ikitolewa wewe tugakuona ũgĩtwĩka atĩa twatwara na apostle matu-inĩ mbinguni na nĩguo wĩ wa gĩtĩo ũthiaga wĩkĩte ũũ nĩ kũhorera ona ndũkubagia nĩ ũrĩa wĩ mũhoreri. Moko maya ithe ti makwambararĩria Ngai mati magũkomba andũ ma nĩ manga na kũrĩa ngima maũndũ maya hau ndũkarutĩrwo thenema lakini kama ni kutukanana gwĩka andũ ũguo ni kũkombaga andũ. Bwana asifiwe. Maisha ma gũcokia ngatho itiumaga kanua ciumaga ngoro. Ngatho itiumaga kanua ciumaga ngoro. Na nĩkĩo ndĩtigĩrĩte mũno andũ arĩa mendete kwaria mũno andũ arĩa apostle niĩ mũtumia ndĩmwendete na Ngai manĩoĩ niĩ manĩngũhoyagĩra nĩ ndĩ mũndũ mũrata wĩkaga niĩ manĩngũhoyagĩra ageka ũũ kinya rĩu ũkorwa nĩ arikĩra kũhoya atĩ nĩ ũrĩa ahoyagĩra na ningera kanua ũtumie biũ tondũ maũndũ maya mothe nĩ waregana na mũna nĩ ũraigua nĩ mahe niĩ ndigũkũhenia niĩ ndingĩkũhenia nĩ ngũhoyagĩra atĩ niĩ na arata akwa nĩ moĩ nĩ mũrĩ mwanjigua ngĩhaka mũndũ maguta niĩ ndihakaga mũndũ niĩ ngoro-inĩ yakwa ũmenyaga harĩa ũrĩ ndagĩka na nuthu ngoro-inĩ yakwa ndagĩka na nuthu hakuna unafiki hapa kuna unafiki hapa tondũ mbere ya Ngai he maũndũ tũgacokia na ngoro yaku ndauga ngatho itiumaga kanua ciumaga ngoro. Angĩkorwo nĩ wendete mũndũ ndũrabatara kuga ũrabatara kuoneka ciĩko ciaku ũrabatara kuoneka ciĩko ciaku
andå nä marä menyaga må ndå å yå nä arä wendo niguo ona ndå gatinde å kä ra andå niä nyendete andå aca icio itiumaga kanua no tå ona no tå rä menya niguo tutajua tu tutajua ngatho itiumaga kanua ciumaga ngoro niguo ũngĩenda gũcokia ngatho reke tuone kuma ngoro ona ngai ndacemanagia na ciugo cia tũnua acemanagia na ngoro citũ hehenjeku amen andũ arĩa mahehenjekaga Biblia yugaga acio no Ngai atakarekia amen Bwana asifiwe amen ngatho ĩra ũcio ũngĩ ngatho gatho na ngatho ikoragwo arĩ igongona mbere ya Ngai amen ngatho ikoragwo arĩ igongona mbere ya Ngai gũkũ Kenya tũtiĩkĩrĩire magongona ma ngatho niguo nĩ ndathire bũrũri wa Tanzania aha ngĩkora kanitha nĩ marĩ magongona marutaga ma ngatho na magongona maya matirutagwo atĩ rĩu nĩ kanitha ng'ima toguo rĩu ndetana nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo atangathĩte kiumia nĩ ngoka na bamĩrĩ yakwa tũcokie ngatho aya na andũ acio matiokaga na njĩra hũthũ mokaga metanĩte bamĩrĩ ng'ima magoka kinya rĩrĩa marĩtwo kona maraingĩra makĩinaga makĩgocaga makĩdansaga magĩkaga maũndũ manene mũno no kona mũndũ ũcio umĩra nĩ eka ũndũ kinya mũnene mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai amen njĩrĩga kuma haha ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kigali Rwanda ngĩcemania na mũthenya wa bamĩrĩ fulani gũcokia ngatho niguo na rĩrĩa macokagia ngatho mokire makĩinaga na makĩina mũno marĩkia kũina akiuga acokia ngatho nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake anga kĩarĩ na mĩaka igana makiuga ithuĩ rĩu twatua itua kũruta igongona na makĩrĩhĩra andũ 100 insurance medical insurance wow kũrĩa medical insurance nĩ very important makiuga nĩ mekũrĩhĩra 100 vulnerable people mamahe insurance cover for a whole year wow ngatho nĩ itũmaga mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjie amen ngatho nĩ igongona mbere ya Ngai ngatho nĩ igongona mbere ya ngoro kinya yaku when you give thanks kwĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa ngoro yaku kwĩ ngoro ĩhonaga kwĩ mĩrango ĩhingũkaga nĩ tondũ wa gũcokia ngatho amen na nĩ wega tũgĩe na mũtugo wa gũcokagĩria Ngai ngatho Bwana asifiwe amen na ngatho ikoragwo ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa wĩtĩkio wĩtĩkio waku ngatho ikoragwo ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa wĩtĩkio amen it is rooted in your faith Amen. nĩ wĩtĩkĩtie gũcokia ngatho Bwana asifiwe amen na gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera aha no mũhaka ũpapasi na ngoro yaku atĩ niĩ nĩ ngũtua matua ma gũcokeria Ngai ngatho ma kũmwambararagia na ma kũmũtĩaga kinya ũkĩmwarĩria how you speak to God how you speak with the people ũrĩa ũikaraga kinya na andũ wĩ mũndũ wa gũcokia ngatho ka wĩ mũndũ wa kũnuguna aha ndiũĩ ka andũ a kũnuguna nĩ mambĩrĩirie kuona kwĩona nĩ ũrona tarĩ aya ka ndahunjia kĩhunjio kĩene kadahunjia kĩhunjio kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũkũ ka matinoka kesha matinoka sawa matinoka. matinoka aya hatirĩ na thĩna ũrĩa mũgwĩka rĩ mũthiĩ mũmere tũiguanĩra ũhoro ũyũ wĩkwo atĩa ũmakinyĩre ĩni niguo nĩgetha bũrũri wĩke atĩa Ũthiĩ- rĩu bũrũri ta ũyũ ũgakora bũrũri ndũrahona tondũ andũ matiracokia ngatho Nĩguo. andũ matirakenera kinya thayũ ũrĩa tũkoretwo naguo Aha. mĩaka 60 bũrũri witũ ũtũire wĩ bũrũri wa thayũ ũtũire wĩ bũrũri mwega ũtũire wĩ bũrũri mũrathime no gũtirĩ andũ a gũcokia ngatho kanitha wa Ngai kanitha ũkĩhoya Ngai atũhe president ũrĩhoyaga Ngai kana mũhoi Ngai tũkĩheo mũhoi Ngai tũkĩheo mũndũ wa gũturia maru kĩgongona-inĩ mũthenya ũrĩa kinya amũragwo oyaga ũtongo agĩturia maru handũ ha gũcokia ngatho tũkĩambia mahiga tũkĩambĩrĩria mahiga tũkĩambia kũmũikia na twaugaga nĩ tũgakena Nĩguo. mũthenya ũrĩa bũrũri ũyũ tũkaheo mũ Pentecostal
Bwana asifiwe. Tondu kanitha gaka murugarugo ni gagituire gekanyarare muno. Kanitha gaka ka murugarugo ni gatuire na mathina maingi. Nona Ngai agituiguira tha agituhe muthamaki wa kanitha ka murugarugo Niguo. Riu ningi oka twaheo riu ningi ugakora riu kanitha na ithuĩ nĩ ithuĩ tumucaurite bara ĩrarahuka ndireciria kanitha nĩ ũkũrũgama ũmũkave ndirakora nĩ mehera andũ arĩa ndona matongoretie rĩ marambia kuga ona nĩ mararĩ too much anga marekaga anga marathiaga na hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha tondũ kwao gũtirĩ gwathi na mbaca nĩ mbaca matarĩ maramũkĩra Koguo nĩ personal. nĩ personal nĩ personal. Bishop Elizabeth we nĩ wohatanaga na ndeto ici cia siasa no ũguo nĩguo kanitha ũrarĩ hĩndĩ ĩyo wahũrwo ũrũgame nake ũmũkave rĩu tũtigĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũgetĩkĩra gũtũhe mũthamaki wa mwathani agocwo nĩ ũkuona arĩtuĩka nĩ wa kanitha hau ũyũ atutaki tondũ ona ithuĩ kanitha nĩ tũranyitanĩire kũmwanũra Bwana asifiwe. Twaragie ima kũrĩa kwĩ ma. It is our job. Ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ tũgire nĩ twaheo mũndũ mwega na Biblia yugaga when the righteous are in authority the people prosper or people rejoice. Ithuĩ andũ matikenaga na magaikara wega. Rĩu nĩkĩ kĩratũma mũnugune mararĩrio nĩkĩ? No nĩ kũ-personalize maũndũ, ni ku-personalize maneno. Yes. Yeah. Etiga gũthũkia ndeto. Bwana asifiwe. Eni bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo na thayũ, nĩ tũhoerei bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ mũnene. President ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ tiwe weikarĩire, nĩ andũ mamũheire kura, akĩheo kura na agĩikarĩra gĩtĩ. Rĩu nĩ tũkũhoya acio mena haraka ya kũmũruta metĩkĩre, mĩaka ĩrĩ nĩ mĩnini metĩkĩre magatua cira na kĩhoto. Na ithuĩ kanitha twĩtĩkĩre kũhoya. Kaĩ Biblia taugaga atĩ ithuĩ kanitha wa Ngai tũhoere atongoria aitũ arĩa othe mamũrĩtwo matwathe bũrũri-inĩ tũmahoyagĩre. Rĩu ithuĩ ũrahũra mũndũ ũtarĩ waturia maruo na ndagĩka ĩmwe kũmũhoera, utaulizwa na Mungu, nĩ ũkorio kĩũria nĩ Ngai tondũ ndũrĩ waturia iru ona mũthenya ũmwe ũkĩmũhoera. Utaulizwa, utajibu. Bwana asifiwe. Gũcokeria Ngai ngatho bũrũri witũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ mwega. Ũyũ nĩguo the London of Africa. The London of Yes. Niĩ nĩ thiĩte, Ngai nĩ ahingũrĩire mĩrango ya thĩ. I have seen the world and I can tell you we have a country and a half. God has blessed us. Ũngĩthiĩ mabũrũri maya ma Africa matũrigicĩirie, ona nĩ meraga andũ ũtanathiĩ London ambe ũthiĩ Kenya. Amen. Just go. Infrastructure bũrũri witũ nĩ njega and we are growing, nĩ tũrathiĩ wega. Na ndirauga atĩ inegene rĩrĩa rĩranegenirio rĩtirarĩ rĩega, rĩrarĩ rĩega na rĩrarĩ rĩagĩrĩru. No rĩu no wega tũririkane ningĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Do we want to destroy our country or we want to build? Yeah. Na nĩkĩo mũtumia na njarĩrie mbeũ njĩthĩ ndĩmere, mũtumia ahũragwo agĩcokagio nyũmba. Mũtumia mũndũ aho ũngĩenda kũhũra mũndũ, na nĩ njĩraga andũ kinya arĩa meha kĩgongona-inĩ ndĩmeraga, if you have to stand for this altar you have to stand on the defensive, not on the offensive. Because when you stand on the offensive ũgũthiĩ na matũkũyo kiugaga ona nĩ mathire ona nĩ maharagane. No, but when you stand ũkeyaria ũkauga marakara maku makinyĩte hana, no ũrenda gũthondeka, ti gũthũkia ũrenda gwĩka atĩa gũthũkia. So even when we talk, let's speak on the defensive. Turenda gũthondeka, ũndũ ũyũ ti mwega.
munene wa bururi no ni tukwenda gukaba bururi witu. You speak from the defensive, not from the offensive. Na riu yo message ni kuri andu aria Ngai akimahete hinya wa guikarira ite na gukiaria makiaria horo ucio. We fight from the defensive, not from the offensive. Tondu riu wathie ukienda kuharagania wathukia bururi mugima, but no unegene ukienda guthondeka na riu ihinda ni rikinyu ria guthondeka. And we have seen ithe tutionete munene wa bururi akicenjia maundu. That is to tell us he is ready to listen and he is ready to do. Niguo Eni Roma ri ni agiakirwo na mwaka omwe kweli. Roma ndiakirwo na mwaka omwe. Tutige ku expect maundu manene na mwaka uyu na mwaka omwe. Na makiria ma mothe ri tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa bururi witu. Ni tondu wa maundu maria Ngai akoretwo atwikite ta bururi. Twina migithi, twina matege, twina ngari. Bwana asifiwe. Ithe tutire na thina mwega bururi uyu wa jamu. Ithe jamu tio twina yo nyingi. Twina thina mwega muno wa gukorwo na jamu bururi uyu witu. Tucokeri Ngai ngatho. Muthuri we haha we na mutumia. Cokeria Ngai ngatho ni mutumia waku. Bwana asifiwe. Amen. Mutumia we guku we na muthuri. Cokeria Ngai ngatho ni muthuri waku. Amen. Muthuri tiga kurora aria me size 80 figure 8 onokorwo ni mutungu ucio ni murigo waku. Cokeria Ngai ngatho. Cokeria Ngai ngatho ni kiria Ngai akuhe. Eni ndiratara irathimo kimwe gwake na mutumia ucio mutungu no umwe wakio. Tetiguo ucio tari na njohero no waku. No mwaka ucokeri Ngai ngatho ni maria mothe ekite. Muthuri ucio wi nake muthuri ucio uroneka ta atari kindu kana ta atari kimwe. Kwina atumia ingi mararira marauga Ngai ona kaba uhe kiugu. We wina mwega ucio ti kiugu no kindu atari muhuko. Cokia ngatho ni ucio. Tetiguo. Cokia ngatho ni kiria Ngai akuhete. Muci uria Ngai agutwarire mutumia. Tiga guthi kumena mutumia ucio wa kou. We muiritu tiga guthi kunyarara aciari acio maciarite ta uria waciarirwo. Cokia ngatho. In everything give thanks. Na wathie kuria wathie ndandu akou. Ruthu augire atia? Ruthu augire andu aku megutwika andu akwa hari ugathikwo no hongeka atia gathikwo. Airitu aya marahika umuthiri na matirauga ciugo icio ri marenda atia ati huyo mama yake mi unajua na wasikilizanga sana kwa ofisi huyo mother-in-law huyo ni anini muno moka makanjira my mother. No na mami witu ni wachache sana moka makanjira oguo. No muhaka ucokie ngatho kinya ni family yo nigetha urehe ugaruruku, nigetha urehe change. Bwana Yesu asifiwe. So thanksgiving icenjagia atmosphere ya even heaven. Thanksgiving will change even the atmosphere of heaven. Nigetha tuiguo ni Ngai no muhaka tugie no horo ucio wa gucokia ngatho. Toria jirani kinyagia hau ri we ni ucokagia ngatho. Na omere me kanitha-ini matikahenaniri kanitha. We kanitha-ini ndukahenaniri kanitha. Bwana asifiwe. Tainamia uthio waku hoe Ngai umwire Ngai aguteithie. Inamia uthio waku. Na aria me mucii hoya Ngai. Ira Ngai ndeithia gutwika mundu wa gucokia ngatho. Ndeithia gutwika mundu uria uritiithagia ritwa riaku, uria urikwambararagia na uria uritumaga Mwathani akahutio ageka maundu manene. Ira Ngai undu twagucokeri ngatho Mwathani
nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ watũruta na watũbundithia gũcokia ngatho, watũbundithia gũikara hakuhĩ nawe Baba, nĩgetha tũkwambararie tũtĩe rĩtwa rĩaku ona tũkũnenehie. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ maita maingĩ marĩa twanaga gũcokia ngatho, nĩ maita maingĩ marĩa twanekunĩka na ũmenyo witũ mwene, tũkaga kuona hinya waku, tũkaga kuona ũhoti waku, tũkaga kuona ũnene waku, ona tũkaga gũcokia ngatho. Nĩ twahoya ũtũrekere Mwathani, nĩ twahoya ũtũiguĩre tha, nĩ twahoya ũtũteithie kumia mũthenya wa ũmũthĩ tũikare mũtũrĩre wa gũgũcokeria ngatho, mũtũrĩre wa gũtĩĩa rĩtwa rĩaku, ona mũtũrĩre wa gũkwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndenda tũrũgame, rũgama harĩa ũrĩ, woe moko maku na igũrũ, wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ wega marĩa mothe ũkũririkana, marĩa aneka, marĩa atarĩka, kũrĩa na kũringia, mĩrango anahingũra, andũ manatuĩka ũteithio. Ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wĩhokeku waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wĩhokeku waku Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũnene waku Baba, nĩ wĩhokeku waku Ngai, nĩ mĩrango wanatũhingũrĩra, nĩ njĩra wanatũhingũrĩra, nĩ ũrĩa wanatũgiria maithori, nĩ ũrĩa wanatũkenia Mwathani, wanatũtigithũkania na gĩconoko, wanatũtigithũkania na mbara Mwathani, wanagiria tũconoke, wanagiria tũthekererwo nĩ thũ, wanagiria Mwathani tuone ũru. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai, amũkĩra gĩtĩo gĩothe Mwathani, amũkĩra gĩtĩo gĩothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũgoca, ona nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru. You are the great I am, the Lion of the tribe of Judah. We honor you, Jehovah God. We honor you, mighty one of Israel. We honor you, Jehovah, King of kings and Lord of lords. We honor you, my Father. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya, rekantoloboze kerebabozaya, rekarababoyanda rababoria, rekarababoze kerebaganda. We give you all the praise, we give you all the honor in the name of Jesus. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, ona nĩ twakũnenehia tondũ wĩ Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mwĩhokeku, twambararia rĩtwa rĩaku tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ũgooci wothe. Rekei tuoe moko maitũ na igũrũ, tũngiuga tũtirĩ ehia, twatua Ngai wa maheni, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tũngiuga tũtirĩ ehia, twatua Ngai wa maheni, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rekei tuoe moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai atũririkane, twĩre Ngai atũteithie, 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 atũteithie kũmathia kĩrĩra gĩake, kũmathia njĩra ciake, atũteithie kũmũmenya makĩria. Oh, sharabahanda, rekaboshita labaganda. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tunakaribia kiti chako cha enzi, tunatubu dhambi na makosa yetu, tunatambua kwamba wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni mwamba imara katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ndambararia andũ aku kũrĩ we Ngai. Ũmũthĩ ndahoya ũtugi waku, ndahoya wega waku, ndahoya ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O tũkĩhoyaga ũguo, nĩ ngwenda ũmenye atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Wahota gũkorwo wĩ gũkũ, ona ndũrĩ ũracokeria Ngai ngatho na kũmũhe mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩrĩa twahe Ngai mũtũrĩre witũ, nĩ kũmwĩra tũmwĩraga nĩ tũkwendete na nĩkĩo tweneana kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie. Nĩ tũkwendete na nĩkĩo twarekereria mĩtũrĩre itũ kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũtũnyite na guoko gwaku. No ũkorwo wĩ hau ndũrĩ ũraneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani, nĩwe ndĩrenda kwamba kũhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ndĩrenda wambe ũke nĩgetha ũneane mũtũrĩre waku kwĩ Ngai, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũgetigĩre
Utuko wa muthi ni utuko wa kuhonokania. Rekei tuinamie mothiũ maitũ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kuhonoka, nĩ ngwenda woe guoko gwaku na igũrũ. Nĩ ũkwenda kuheana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani, oya guoko gwaku na igũrũ. Ya moko nĩ maingĩ moetwo na igũrũ. Tumahũrĩre irũhĩ. Moko nĩ maingĩ. Nĩ ũtukũ wa kũririkanwo